Bwana asifiwe. Nenie orege nidoka na programu yaku Datumai Pastor Alan Macharia kuma guku mwena wa Thika itura rigwitwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Kiumia giki tukorwo tukiaria uhoro kana tukiurania atiriri Ngai ri no akorwo morito-ini ma mundu. Ngai no akorwo ho rira mundu aragerera mathina. Ngai no akorwo ho rira mundu aragerera ihukanio. Ngai no akorwo ho rira mundu arathinekanio ni makumbi. Macio nĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩaria kiumia gĩkĩ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkĩrĩria topic ĩno. The anja, okay, nĩ ũndũ arĩa makoretwo matarĩ ho ikara mategũtũthikĩrĩria, anja ĩkoretwo ĩrĩ Ngai no akorwo ho na Ngai no etĩkĩrie. Na tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra maandĩko marĩa Jesu aingĩrire merikabu-inĩ na arutwo ake. Kĩrĩkanĩro kiugaga agĩthiĩ akĩoya kamuto agĩthiĩ handũ gakona-inĩ ahurahurũke. No kiugo nĩ atĩ ona Jesu thĩinĩ wa merikabu kĩhuhũkanio no gĩokire. Ona Jesu thĩinĩ wa merikabu makũmbĩ no mathũngũthirie kĩndũ gĩgwĩtwo merikabu ĩyo nginya arutwo magĩkuhĩrĩria gũkua tondũ maĩ nĩ mambĩrĩirie kũingĩra, maĩ makĩambia kũingĩra merikabu-inĩ na nginya arutwo mathi makamũria, Mwathani ndũretigĩra, ndũramaka tũngĩkua? Kuonania atĩrĩrĩ, Jesu na thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ no ũgerio. Ona thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ no ũtahwo, no ũiywo, no ũkorwo nĩ mĩkora, no ũtunywo, no ũtecwo, no ũcambio. Ona Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku. Na tũkorwo tũkĩruta rĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio mangĩtũma Jesu etĩkĩrie maũndũ macio mekĩke ona thĩinĩ witũ? Tondũ rĩrĩ ena hinya, nĩ mũthamaki, nĩ mwathani, gũtirĩ maũndũ angĩhota gũtũhonokia kumana na kũrĩmo. Nĩ maũndũ marĩkũ macio matũmaga kana mangĩtũma? Wa mbere tũiguire atĩ Jesu nĩ etĩkagĩria maũndũ kana Ngai nĩ etĩkagĩria maũndũ macio matũkore nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio wĩna hinya. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũrĩa twaiguire, tũgĩe na wĩtĩkio wĩna hinya na tũgĩthoma maandĩko maigana o ũna. Wa kerĩ warĩ atĩ Ngai nĩ etĩkagĩria maũndũ macio mekĩke kana matũkore nĩgetha agocithie rĩtwa rĩake kũgerera ithuĩ kana egocithie kũgerera ithuĩ. Naguo ũcio ũngĩ wa gatatũ kiuga atĩ Ngai nĩ etĩkagĩria moritũ kana maũndũ macio matũkore nĩgetha atũrehe handũ-inĩ ha kĩrĩkanĩro kana ha kũgĩa kĩrĩkanĩro nake. Tondũ rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na rĩrĩa tũtecekete mũno, hau nĩ tũhiũhaga mũno kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Ngai ũngĩkanduta haha nĩngekona. Na Ngai nĩ akenagio mũno nĩ ũguo. Ngai nĩ etagĩrĩra mũno ũguo. Ũguo rĩrĩa twaikara mũno tũtagĩte kĩrĩkanĩro na Ngai, nĩ atũrehithagĩria moritũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũka kana rĩa kũhiũha kana rĩa gũteng'era hau ha kũgĩa kĩrĩkanĩro nake. Ũguo nĩ wega ũikara ũkĩgĩaga kĩrĩkanĩro na Ngai. Ikaraga ũkĩragĩra Ngai maũndũ mega. Ikaraga ũgĩtwaranaga na Ngai na mũkĩaranagĩria ũkĩmwĩraga, niĩ Ngai ngwenda ndũre thĩinĩ waku, ngwenda ona gũtarĩ ũritũ kana moritũ mokĩte. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro ũcio ũngĩ atĩ Ngai nĩ etĩkagĩria moritũ kana nĩ atũrehagĩra magerio nĩgetha athime wendo witũ nake ũkinyĩte ha. Ngai no etĩkĩrie moritũ kana magerio magũkore nĩgetha athime wendo wanyu nake ũkinyĩte ha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 nĩ harĩ hĩndĩ Shaitani athiĩ mbere ya Ngai ambĩrĩria kwaria mũcene wa kanda ĩmwe yarĩ ndata ya Ngai mũno yetagwo Ayubu. Mũndũ ũcio arĩ mũrata wa Ngai mũno, mũrata wa Ngai biũ, matũranaga na Ngai biũ, etagwo Ayubu. Shaitani arathiĩ mũcemanio nginya ategwĩtĩtwo, akorio onawe Shaitani anga wĩ gũkũ? Akamwĩra nĩ njũkire. Akamũria uma kwa, akamwĩra makorio ngathĩ ũguo. Ngai akamũria nĩ wanyonera mũrata wakwa wĩ kũu wĩtagwo Ayubu? Akambia ndeto, mũndũ ũcio ona ndũgecirie nĩ gũkwenda akoragwo akwendete ũguo, ndakoragwo akwendete, akwendaga nĩ ũndũ ũrĩa ũmũhete indo, nĩ ũndũ ũrĩa ũmũirigĩire, nĩ ũndũ ũrĩa akĩmwĩra koguo rĩ ngoma. Ngai akĩenda gũ-prove ngoma wrong. Ngai endire kuonia ngoma atĩrĩrĩ, Ayubu ndanyendete tondũ nĩ ndĩmũrathimĩte. Ayubu anyendete tondũ nĩ ngoro yake ĩnjĩamũrĩire na ĩnyendete, ti ndo ingĩtũma Ayubu anyende. Tamba wĩyũria atĩrĩrĩ, we wendete Ngai nĩkĩ? Wendete Ngai nĩ ũndũ nĩ akũrathimire? Wendete Ngai
nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩ nakĩo? Wendete Ngai nĩ ũndũ wa iheo iria akũhete? Wendete Ngai nĩkĩ? Ngai nĩ ahotire kũrutĩra Ayubu ũira kũrĩ Shaitani na akĩenda kũmũ-prove wrong atĩ niĩ Ayubu ndanyendete nĩ ũndũ wa indo iria ndĩmũhete. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maranjĩndorera, mũndũ ũngĩbutwo wĩra atige Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maranjĩndorera, mũndũ ũngĩingatwo nĩ mũthuri, kana mũndũ ũngĩkuĩrwo nĩ mwana, kana mũndũ ũngĩkuĩrwo nĩ mũndũ wake wa hakuhĩ mũno. Ta nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe, a very true story, warakarire mũno nĩ gũkuĩrwo nĩ mamu wao. Ngwĩciria nĩ wendo amwethete naguo mũnene mũno, na njĩrire ũguo na ciugo cia kanua gake one on one. Ndetĩkĩti na ndagetĩkia rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai. Na kĩrĩa kĩratũma rĩ, nĩ tondũ mamu wao warĩ mũkristiano wa hakuhĩ mũno na Ngai, na nĩ tondũ nĩwe watwĩrĩte ahunjagĩria ciana ciake na kũmareharehe kwĩ Ngai na kũmahe ũhoro wa Ngai. Ũguo nĩ moĩ ũtungata wa mamu wao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ moĩ kwĩheana kwa mamu wao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nginya na indo ciake. Kwĩheana. Ũguo rĩ, matioĩ na matiĩtĩkĩtie mamu wao no akue nĩ ũndũ wa ũrĩa endete Ngai. Ũguo rĩrĩa akuire, that lady etĩkirie biũ na Ngai ndakoragwo kuo, na akoragwo kuo ti mwĩhokeku na ti mwega. Nginya hĩndĩ ĩyo anjĩra korwo no amenye andũ arĩa makorwo metĩkĩtie gũtirĩ Ngai na kanitha kana nĩ marĩ kanitha na kana thiaga gũkũ, we nĩ kuo angĩthiĩ na we nĩ kuo angĩjoin. Ahunjia twĩonagĩra maũndũ maingĩ na tũkoranaga na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Mtu anakwambia hivyo. Bwana asifiwe sana. Onawe nĩ njũĩ harĩa ũritũ ũngĩgũkora ũtige Ngai. Harĩa gathĩna kangĩgũkora wone Ngai tatakoragwo mwĩhokeku na ũtigane nake. Tondũ aingĩ tũtiendete Ngai nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria muoyo na kwenda gũganatũrania nake. Aingĩ twendete Ngai nĩ kĩrĩa tuonaga na kĩrĩa tũheaga. Ngai andeithie ngorwo itarĩ mũhari-inĩ ũcio, onawe Ngai agũteithie ũkorwo ũtarĩ mũhari-inĩ ũcio. So, Ngai approve Shaitani wrong na kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhe rũtha ũguo ũrenda, thiĩ wĩke. No Ngai akĩhe Shaitani rũtha, ndamũheaga rũtha nĩ kũmena Ayubu, nĩ kũnyarara Ayubu. No, endaga gũprove Shaitani wrong na kũmuonia Ayubu ndanyendete nĩ gĩtũmi kĩu. Ma Shaitani athiĩ gwake anyarira Ayubu, anina indo cia Ayubu, eka maũndũ marĩa mothe ekire Ayubu. Ayubu agĩkinya handũ indo ciothe nĩ ciathira, ciana nĩ ciathira, we mwĩrĩ wake nĩ wahutio, nĩ arwara, ethwagio na mahiga mwĩrĩ, ahana kĩndũ kĩũru, ahana kĩndũ gĩtarĩ riri, ambĩrĩria kũnunga nginya auma thĩinĩ wa nyũmba yake ikaraga harĩa kando nĩ ũrĩa ahana. Anataka moka kũmuona makamaka nginya matiramũmenya. Ayubu akinya hau, no kiugo nĩ atĩ no anyitĩrĩire Ngai. Ũngĩthoma chapter 2 verse 9, tathikĩrĩria ũrĩa arauga, chapter 2 verse 9. Hĩndĩ ĩyo mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩ, anga no ũgwatĩirie wĩkindĩri waku ona rĩu, ruma Ngai umanie na ũkue. Yani imefika mahali nginya ũrĩa waku wa hakuhĩ mũno mũtumia nĩ akũria Ngai, nginya rĩu no wendete Ngai? Kowe thũkaga mũtwe, nginya rĩu no ũrute ũira atĩ wĩ mũhonoku? Kowe akoragwo ahana atĩa? Makĩmũria toro nayo wanorio kana wanorania. No tathikĩrĩria verse 10 ũrĩa Ayubu acokeirie mũtumia wake. Nowe akĩmwĩra atĩrĩ, ũrĩ kwaria ta ũrĩa mũtumia aragia wa arĩa matarĩ mbuguĩro. Nĩ atĩa? Githĩ tũrĩ amũkagĩra maũndũ mega moko-inĩ kwa Ngai na tũtikanamũkĩre moru? Thĩinĩ wa ũhoro ũcio wothe Ayubu ndaigana kũhĩtia na mĩromo yake. Oria mũtumia wake, no augire kwa Ngai tũrĩ amũkagĩra maũndũ marĩa mega na tũtiamũkĩre moru? Hey, that means that man loved God. Na ngoma nginya mũthĩ ũyũ angĩũrio kũrĩa aikaraga na kũrĩa akoragwo, no arute ũira wa Ayubu wa kuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ endete Ngai. Nĩ kũrĩ hĩndĩ igerio rĩgũkoraga, nĩ kũrĩ hĩndĩ moritũ magũkoraga, Ngai akenda gũthima wendo waku nake harĩa ũkinyĩte. Nĩ maita maigana wana mũdisappoint? Nĩ maita maigana wanagũithia Ngai waku? Nĩ maita maigana wanaconorithia
ngai waku gwĩ caitani korwo nĩwe warehithĩirio ta macio marehithĩirio Ayubu rĩ na nĩ waigua ngai endaga gũpuruvĩra caitani wrong rĩ nĩ ũngĩaconorithirie ngai gwĩ caitani nĩ ũngĩatoririe no wega mũno kwĩyũria ũguo nĩgetha tũtige kũnegena hingo ciothe nĩ ũndũ wa magerio nĩ moka moritũ nĩ moka maũru nĩ matũkora tũkamenyaga maita marĩa maingĩ kana ona ti maita marĩa maingĩ hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ mokaga gũtarĩ gĩtũmi wa mũico nĩ atĩ magerio nĩ marehaga kwĩnyihia hĩndĩ ĩrĩa moritũ moka hĩndĩ ĩrĩa magerio moka nĩ matũmaga mũndũ atuĩke mwĩnyihia na rĩmwe Ngai atũrehithagĩria nĩgetha tũhote kwĩnyihia tũtikonage tarĩ o ithuĩ tũtikonage tarĩ o arĩa mathĩnaga tarĩ o arĩa maherithagio tarĩ o arĩa mageragĩra moritũ tũkamenyaga atĩ ona ithuĩ no matũkore ona ithuĩ tũrĩ andũ tũtirĩ araika tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩnyihia kũrĩa gũkenagia Ngai na gũkarũmia ngwatanĩro itũ na Ngai ngwenda tũkinyie topic ĩyo hau Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka wega na kũmũteithia kũrũgama wega na gũikara wega na kwaramia wendo wanyu kũrĩ we na ũndũ wa kũmwenda na kũmwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo reke tũhoe Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ ngũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa endwa aya manũmagĩrĩra manjithoragĩra na mathikagĩrĩria ndagũthaitha marathime kũgerera program ĩno ya Kunda Tũmaĩ waheanire ĩkundagia andũ tũmaĩ kũgerera kiugo gĩaku makĩigua mĩtũrĩre yao ĩgacenjia tuĩka kĩrathimo kũrĩo na ũthiĩ na mbere na kũmonekanĩra maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩ we Mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ amen and amen. Thank you so much. Ngai arokũrathima na agũkinyĩrie wega wake tonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you.